kuma ngumo yake nene ya gukiria mbeu njithi na tafarira ciake ciũĩkaine njega ndĩ na mwata wakwa haha wĩtagwo Njonjo wa Kamau ndĩmũmenyete kũgerera nenda kana nenda cia ũkinyanĩria mũno mũtambo wa YouTube ngĩona Kũria TV na ngĩenda kũmenya hihi Kũria TV nĩkĩ mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ nĩngwenda tũmĩrĩrio nĩ mwanake wĩ haha tũhe rũgano rũgano ahete nangwenda twambanĩrĩre hamwe karibu sana Njonjo hihi nawe ũmenyithie mũthikĩrĩria na mũtwĩroneri wĩyũ na umĩte kũ hihi na mathomo no gĩtenda gũtũmithia mũthomeire kũ tũkĩmenya makĩria njĩtagwo Njonjo wa Kamau nyumĩte kaũntĩ ya Mang'a nĩyo 021 na nini CEO wa Kũria TV jeshi Kũria inanagia ta Njonjo wa Kamau Kũria TV rĩ hihi nĩ tũĩ kwĩ mĩtambo mĩingĩ ya TV na angĩ nĩ maramĩcaria gwĩ segment kwĩ DN hihi Kũria TV nĩkĩ kana nĩkĩ mwĩkaga Kũria TV Kũria TV ni channel ya YouTube no ta channel ĩrĩa ĩngĩ no ĩgakorwo ĩmwe advanced ati no ĩkorwo kĩo nĩkĩ kĩero kĩrĩa kĩnene nĩ gũgakorwo oni ya mũthenya ũmwe no kwa ndagĩka ĩno ĩrĩ YouTube na makĩria tokorwo gũgĩkinyĩria mbeũ njĩthĩ ti kũmomĩrĩria na andũ arĩa makinyĩte harĩa magĩrĩire kũrĩ andũ magereire gacira kena mathĩna maingĩ no matige makua ngoro tũherwo tũmũgie nonaba gũtũmenyithia Njonjo umĩte ĩ kuma background yake atũmenyithie Njonjo ambĩrĩirie haha ũguo nĩgetha oke na kĩoneki gĩa gũtuonia atĩ nĩambĩrĩria Kũria TV hihi no ambĩre gũtũmenyithia na kĩoneki gĩaku gĩkĩ wakĩthiĩ na background yaku kana nĩkĩ gĩatũmire wambĩrĩrie Kũria TV nĩ kĩoneki gĩakwa ya gũkorwo ndĩna Kũria TV nĩ kuona ndonire mbeũ njĩthĩ mũno nĩmarakua ngoro nĩ tũmathĩna tũnini rĩu ndaikarire thĩ ngĩũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩta mwanake mũyũthi rĩ ingĩhota atĩa gũkorwo ngĩũmĩrĩria anake anini kana airĩtu anini marakua gũkona mũndũ hihi ena kĩoneki gĩa gũkorwo e mũini no akagerera gathĩna kanini agakua ngoro naihenya rĩu nĩho ndonire the best thing no nĩmo gũkorwo ngĩthiĩ o nyũmba nyũmba kũhunjĩria mũndũ no ndĩna kaũndũ ga gũkorwo atĩ nĩngũmũkinyĩria kũgerera kũhingũra a YouTube channel na imwe ciakwa cikoragwo cigĩikara hau rĩ tondũ YouTube ĩkoragwo hana ngarari ya thimũ yani nĩ ta mbica ũhora ũkamĩiga hau ona ciana citũ no cigoka hau nĩ cirorere karaimburari kega ũkorwo ũkĩiga indo ciaku na mũndũ wothe ona arathikĩrĩria kũhĩtũkĩra rĩngĩ rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ na rĩa ũtaga gũkorwo akĩhota kũigua nĩ omĩrĩrio mũno nĩ mũndũ ũrĩa hihi twĩkĩte interview hihi nĩ amena mweke thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yaku hihi nĩ amena mweke gũkorwo maigĩte YouTube inyi channel ĩno yaku ya YouTube mũno mũno tũbokasagi na mbeũ njĩthĩ na acio nĩo tũgeragia mũno gũkorwo tũkĩmakinyĩria rũgano rũrũ atĩ ona mũtũrĩre ũrĩa ũhana rĩ ona no marakinya arĩa makinyĩte tondũ ndĩramenya ona arĩa haũkinyĩte rĩ harĩ harĩa umĩte kũguo nĩ tũgeragia mũno mũno mbeũ njĩthĩ ona aciari aitũ nĩ tũgeragia rĩngĩ kũmomĩrĩria ndũ ona mũyũthi nĩ ahotaga gũkinyia ndũmĩrĩri kĩũrithi Kũria hihi kĩa mũico kwĩ andũ mathakaga mĩthako ya ngerekano andũ mathakaga nyĩmbo kwĩna andũ mareyũkĩria ũngĩmera atĩa niĩ he kaũndũ kamwe kandongoragia atĩ effort and pride is never lost kaũndũ wothe wĩkaga wĩkagĩrĩra kĩo o mũthenya o mũthenya wokĩre he kaũndũ karĩa wendete gwĩka mũthenya ũmwe nĩ gakaruta matunda gũtingo gakorĩra koguo niĩ ngũkũmĩria ndwĩre atĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa bata akorwo wĩ mũnyaga nĩ wenda gwatuĩka mũini akorwo nĩ mũnyaga nĩ watuĩka mũtangathi wĩyũmĩrĩrie tondũ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ hakaumĩra matunda ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũiga Ngai mbere niĩ haha nginyĩte rĩ nĩ kũiga Ngai mbere na ũndũ ũrĩa ndĩreka ngamũrũgamia ngamwĩra Ngai ndongoria acio mangĩ makarũmĩrĩra mũthikĩrĩria wakwa kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa kũmenyana na arĩa mekũrĩtie na arĩa marathiĩ na mbere na gũkũria mbeũ njĩthĩ na gũkũria taranda nyingĩ tũcemanie kiumia gĩũkĩte niĩ njĩtagwo Karanja wa Wanjaũ